Na nĩ woria kĩũria kĩega, Wawerũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũroka meciria-inĩ makwa kuma rũcinĩ tũkoretwo tũgĩtabara, tũkĩrora kũrĩa guothe maũndũ mahana kũndũ na kũndũ, mĩciĩ ĩtiganĩte, kuma ona Ikuru, Gĩthii, kũrĩa Mombatha na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Wa mbere, tũrenda thayũ, Wawerũ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka bũrũri ũyũ tũtarĩ na thayũ, na tũrenda atĩ mũndũ ena right ya gũthiĩ agokĩra rũcinĩ, akauma rũcinĩ, Wawerũ, ageka maandamano, hwainĩ akainũka mũciĩ. Nĩ ũkũririkana Gen Z ya mwaka ũrĩa ũngĩ, last year, wiki cia mbere igĩrĩ, maita merĩ mokire rũcinĩ, makaina nyĩmbo, magacoka hwainĩ. Koguo twenda kuga it is possible in this democracy, Wawerũ, mũndũ akaumĩra rũcinĩ ena kĩhoto gĩake. Borithi wĩra wacio nĩ gũthiĩ kũ sure gũtirĩ aici marathiĩ gũkĩbunja nduka harĩa. Nĩwona borithi me mwena ũrĩa andũ arĩa angĩ meke marũrũngano. It is possible kũrĩkia na kũinũka hatarĩ wĩtangĩki wa thakame. So far so good. Ngĩciria mariboti marĩa tũnyitĩte na nĩ tũkũhope andũ nĩ matie gũtake advantage, tondũ nĩ gakorwo na kamũtugo atĩ mathaa mathiĩ gũkuhĩrĩria nĩho kaingĩ mĩitũ yũkaga na andũ matarĩ na wendi mwega maka infiltrate maandamano marĩa mothe, tondũ angĩkorwo youth makoretwo kuma rũcinĩ magĩka nyĩmbo ciao makĩinaga rĩ, there is no reason why anybody should think atĩ nĩ egũthiĩ kũ infiltrate athũkie maandamano mega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, atĩ it is possible. We are a mature democracy. Nĩ tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, hena kĩhoto. Ĩ kĩhoto nĩ kĩrĩkũ? Wa kerĩ, tũrauga atĩrĩ, Wawerũ, hena andũ makuire, andũ 60 last year. Kwĩna angĩ makoretwo magĩkuĩte nginya Ojwang akĩrĩ ho. Hena andũ morire matarĩ monekana kũrĩa marĩ. Koguo nĩ wega tũ maintain atĩrĩrĩ, nĩkĩ marũrũngano ũmũthĩ? Nĩ makĩ? Nĩ anniversary ya kĩ? One, andũ nĩ makuire. Wa kerĩ, hena andũ nginya ũmũthĩ matũire thibitarĩ marigitagwo. Mũkoretwo mũkĩrani story gũkũ, very painful, very painful. Mũndũ ena cuma nyũmba mwaka mũgima nĩguo. No rĩrĩ, mũkũrũngano wa kerĩ wa ũmũthĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio nginya ũmũthĩ arĩa makuire matirĩ makompensatwo. Wa kerĩ, arĩa ma morire matirĩ macoka despite a lot of assurances atĩ nĩ macokete othe. Wa gatatũ, basi rĩ, aya Ngai ahonokie muoyo rĩ na rithathi rĩ, matigĩtangĩkĩrwo nĩ thirikari ĩ. Macio nĩ maũndũ wa kerĩ na wa gatatũ wa hinya mũno. Thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP ngoragwo ndĩ mwandĩki wa maũndũ megiĩ uchumi, maũndũ megiĩ ũgendi, maũndũ megiĩ rather uchumi na maũndũ megiĩ mĩbango. Hĩndĩ ĩrĩa Boniface Mwangi ararathagwo economy mũthenya ũcio tu, no menye maũndũ macio marĩ CBD, nĩ ũkũririkana twaruzire economy yaruzire between 3 to 5 billion that one day, kũhinga tu nduka na economy. Nĩguo ũmũthĩ nĩguo tũmenyage maũndũ maya. Ũmũthĩ warora rĩu nĩ bũrũri mũingĩ nĩ mũgima kũndũ kũingĩ mũno nĩ tũreka andandisi aitũ no mareka mathabu, but we may lose between 10 to 20 billion thĩinĩ wa economy nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. No kĩrĩa kĩũru mũno nĩ kuga atĩ, was it necessary? Very necessary. Ũka kuga atĩrĩrĩ, one, twoka kũririkana rwitũ arĩa makuire, but most importantly, wa werũ, tũtigũtigĩra hau. Ithuĩ ũrĩa tũrauga, by the end of today, twĩ hamwe na mawakiri maitũ, tũtigũkinyĩra hau, tondũ tũngĩkiuga ũmũthĩ tũinũke hwainĩ rĩ, andũ arĩa makoretwo makiuga atĩ mekũnoga mainũke hwainĩ rĩ, nĩ mekũhota. Tũrenda mawakiri maitũ nĩ tũra push either mabũrũri ma Kenya, ma East Africa kana Africa, at least compensation rĩu thirikari ĩtuĩke compelled nĩ igoti Good. ĩrĩhe andũ arĩa othe Bae, ũngiuga atĩ mĩrũrũngano ya ũmũthĩ yuma na thayũ, na nĩ tuona maabithaa a borithi magĩtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani. He abithaa mũtumia ũkũragĩra arũrũngani, mamũtega, mamũhũra na mahiga. Rĩu thirikari no yũrie, ũngiuga atĩa mĩrũrũngano ĩyo yuma na thayũ? Tũrauga atĩrĩrĩ, reke rĩu ngwĩre, twokĩra rũcinĩ tondũ tũkiuma na timu itũ kĩndũ gĩtagwo station house, station kĩrĩa office, kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kwanjia wega. Handũ harĩa nyuma na thĩna naho rĩ, nĩ Gĩtengera, tondũ as early as thaa 4 rĩ, borithi rĩ maratenyeria andũ. Nĩ ta ndii kana brief ĩrĩa aya angĩ merirwo ya kũhandũ protesters yuma tofauti na ya Kitengera. Ndiũĩ kana makĩheirwo information brief kuma Tanzania kana nĩkĩ, tondũ nguonaga Kitengera gũtirĩ mũndũ ũreka maandamano. Nĩ ta mekwĩrĩtwo gũtirĩ mũndũ ũkũngana, ĩtũ megũtenyeria andũ nginya na kũrĩa dark alleys na kũrĩa vitongoji-inĩ. Ĩ thigari gũtenyeria andũ na kũrĩa matigeke atĩa, matige magĩkũrũngana. Point nĩ ĩno, nĩ possible, nĩguo njũke kĩũria-inĩ gĩaku, wa werũ, nĩ possible, nĩ possible wega mũno anake moke tiga macũgũthirwo nĩ thigari. Andũ acio nĩ maine nyĩmbo ciao cia uzalendo, mathiĩ maigĩrĩre mahũa, maine tu, maine, mathake mũbira, tondũ nĩ maririkano mao. Tia kũmokĩra na program ũrĩa mekũririkana andũ ao. Reke mathake mũbira, menda gũthaka volleyball, ona mangĩrehe kaneti hau ũmũthĩ, ndũĩ no ũmũthĩ marehe neti mathake volleyball. Nĩkĩ? Nĩ marũrũ marĩa mekirwo na wakĩrĩ gũthigara. He kĩũria ũria atĩ he mũthigari ndona ategwo tũrauga atĩrĩrĩ, please, ithuĩ rĩ, tũrenda tũkona rĩni igĩrĩ. Brief ya thigari rĩ, nĩ kũ make sure ndĩna cogotha arũrũngani, ndĩna ikia tear gas unnecessary. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũru mũno. Tia He bata ũrĩkũ gũikia tear gas yake ndũmĩige nĩgatũmĩka hĩndĩ ĩngĩ na kũrĩa kwa bandits? Tũrauga atĩrĩrĩ, still ona ithuĩ nĩ tũroria andũ arĩa marathiĩ kũrĩa mũthire kũrũrũngana to make a point na gũtwara petition kũrĩa mũratwara petition. Also, it's not right gũthiĩ gũtega mũthigari na kũmũgaruria. Reke arute wĩra wake. Bata nake ndagakorwo okire gĩcanjama-inĩ kĩa andũ arĩa mahara marũnganĩra. Wĩra wake nĩ gũikara kando-inĩ wa bara kũgirĩrĩria gũtirĩ mũndũ wathi watua nduka. Ĩyo nĩyo balance ĩrĩa tũrauga, no tondũ it's a balancing thing. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa thayũ rĩ na ngahĩha rĩ, twenda gũkorwo na balancing act. We tũtikwenda mũndũ no mwagũrũ rĩ, gũtirĩ thakame twenda itĩke rĩngĩ. Thakame nĩ ĩtĩkĩte ya kũigana. Ĩrĩa ya Ojwang nĩ ĩraitĩkire, nĩ ĩraitĩkire ĩngĩ ya Boniface Mwangi, nyamũ nyingĩ mũno, nyamũ ĩngĩ ihũra gabakũri. Reke tũtie to mũhaka kwarũrũnganwo wa werũ thakame ĩgaitũka. Bae last year ihinda ta rĩrĩ warĩ thirikari-inĩ. Nĩguo. Nĩ ũtarani ũrĩkũ mwaheire thirikari hĩndĩ ĩyo? Tondũ I mean, angĩkorwo mũroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwagĩrĩire, matua ma ũmũthĩ ti mega rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ matua ma mwaka mũhĩtũku nĩmo marĩ mogomu makĩria, tondũ andũ nĩ moragirwo makĩria ma 60. Nĩguo. So Tauga atĩrĩ, wa werũ, let me tell you, andũ nĩ mahũthĩtie mũno kĩndũ gĩtagwo Gen Z. Atĩ gũtiarĩ ketwarie gũtirĩ mũndũ wamenyaga Gen Z nĩkĩ nĩguo na nĩkĩo wonire kamũtuo karĩa gakoragwo gekuo. Finance bill rĩ, mĩeri 3 andũ nĩ maugaga makanegena mũno, ĩ mĩgate nĩ ĩrongererwo, ĩ maũndũ macio mothe makiuga gũtirĩ, no magatwĩke atĩ tũmĩhĩtũkie. Haya, Gen Z ĩgĩũka, nĩguo yoka hari nĩ yamakirie kila mũndũ. Kila mũndũ nĩ amakire thĩinĩ wa thirikari. Rĩu no ngwĩre ũguo, na ũndũ wa mbere warĩ rĩrĩ, kũrekia kĩ kũrekia finance bill. No between me and you, nĩ ũĩ ti kũrekia kwa kũrekia, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũmĩige mũhohi ũyũ hena ũndũ tũkamĩka. Na of course recently mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ araugire no twamĩhĩtũkirie. He kaũndũ keho ga kũiguithia andũ ũru ona mweka ũrĩa mwekire rĩ, no twamĩhĩtũki. That's number one. No ũroria atĩrĩrĩ, hakinya haha rĩ, wa kerĩ president ũyũ mwene akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtangĩkĩra arĩa othe maraguraririo. Akiuga ũguo nginya ũmũthĩ. Wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ, one of the issues Gen Z marĩ naguo nĩ ũhoro wa corruption. Nĩ ũkũririkana ũhoro wa corruption, ũhoro wa public debt na ũhoro wa kĩ wa government gũteka inene mũno. Mũnene akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrenga ma-advice nani rĩu ndekũra ũmũthĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ wa wĩrũ witũ. Gen Z marora maũndũ macio mothe merĩirwo rĩ, marĩa merirwo nĩ ũndũ as a result ũrĩa mekire, makaigua gũtirĩ ũndũ ũmwe wekirwo. Actually nĩ kũ-provoke makĩria ma-advice ongerera nĩguo finance bill ĩrĩa yarĩ ĩhĩtũkio rĩ, December nĩ yahĩtũkirio yothe. Nĩwona makaigua gwĩkwo atĩrĩrĩ, gũthirĩkio, that is the word, makaigua marĩa athirĩkie. In short, waĩrũ nĩ rĩrĩ, harĩ na chance njega mũno, a very good chance ya gwĩka ũndũ werũ hĩndĩ ĩrĩa augire, mũtongoria wa bũrũri augire Gen Z moke. Horera, horera. Rĩrĩa twambe tũhanyũke gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũnyitanĩre na Njenga wa Wambui. Njenga, mũciĩ mũnene ũhana atĩa mĩarahũko ya ũmũthĩ? Ĩ ndĩrakwamũkĩra wa werũ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na twĩ barabara-inĩ ya Wabera kana Wabera Street ĩrĩa ĩthiĩte nginyagia kũrĩa ũguo mwena wa Supreme Court, na mwena wakwa wa right kana wa ũrĩo nĩ wabici cia kaunti ya Nairobi. Na kĩrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ arũrũngani arĩa mekinyĩtie gũkũ, makiri maingĩ mũno, na marauga kĩrĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ nĩ nginyagia bunge. Na ndagĩka nini hĩtũku nĩ mekũcindĩte maabitha a borithi hinya na magahota gũkorwo magĩkinyagia nginyagia haha harĩa ũrĩa ũrona nĩ maĩ ma kũraraka, marĩa rita rĩrĩ macenjetie kara. Tũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ maĩ ma kara ndune, no rita rĩrĩ nĩ tũrona nĩ ĩna ũrũrũ hanini ĩkĩringithanio na ĩrĩa ĩngĩ. Na thaa ici ũguo toguo ũrona nĩ maabitha a borithi arĩa meharĩrĩirie na njĩra itiganĩte. Kwĩna aya mena mbarathi arĩa marakorwo makĩgeria kũrutũrũra arũrũngani arĩa mena marũrũ maingĩ mũno makĩria, na oho ũrũme tũterĩga kuona, kuona ona matiretigĩra ndogo ĩno. Rĩmwe kuona mahũrwo na maĩ ma gũita maithori, onamo ũkona matiretigĩra. Na ndagĩka nini hĩtũku haha nĩ hauma na mbĩtĩka hiũ gatagatĩ kao, na kĩrĩa mareka nĩ atĩ o maracokia maikĩrio ndogo ya gũita maithori, magacokia na mahiga. Na harĩ ũguo rĩu nĩ hĩndĩ mbĩtĩka ĩno ĩrathiĩ na mbere, maabitha a borithi makĩgeria gũkorwo makĩmarutũrũra na njĩra o yothe kuma Gũita ndogo ya ndogo ya gũita maithori. Onao no maroya rĩmwe ũkona macindwo hinya makĩria, ũkona onao nĩ maroya mahiga maya makambĩrĩria gũkorwo magĩikĩria arũrũngani aya. Na ndĩrenda twambe tũthiĩ ho tuone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere magĩkunũkaga. Ririkana arũrũngani aya nĩ makoretwo makiuga nĩ maũndũ marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka, na ũmwe wamo tondũ nĩ twakorwo tũkĩigua nĩ tuonarie na aciari a Lex Masai rũcinĩ makiuga marenda kĩhoto kĩa mwana wao, kĩhoto kĩrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ matarĩ makĩona. Makiuga mũthenya wa ũmũthĩ marenda kĩhoto kĩa andũ arĩa othe moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku, na oho makauga kĩndũ kĩngĩ marenda nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩigua makaya ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Na haha ũguo rĩu nĩho ndogo ya gũita maithori ĩkoragwo ĩkĩhutĩria mũndũ, kuona rĩu nĩho maũndũ maya marathiĩ na mbere magĩkĩyumĩragia, kana mbĩtĩka ĩno ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩkĩyumĩragia. Na ũndũ ũngĩ marakoretwo makiuga nĩ maraheanĩte mũtaratara wa maũndũ marĩa megũkorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonire amwe ao maumĩte kũrĩa ũguo barabara ya Thĩka, kwĩna angĩ maumĩte barabara ya Waiyaki, na kwĩna angĩ twerwo marauma na gũkũ barabara ya Mombatha, makiuga marenda makorwo magĩcemanĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No maabitha aya a borithi mecemba mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkĩmahoreria na magirĩrĩrie hathara ya indo gũkorwo ĩgĩkĩka, magirĩrĩrie hathara ya andũ gũkorwo magĩgĩkua. Ũguo nĩguo kũhana twĩ handũ harĩa ĩragwo nĩho action ĩragĩthiĩ na mbere. Na korwo no wambe kuona haha tũrĩ kwĩna arũrũngani me na kũrĩa kĩanda. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa ĩthiaga ũguo ũgaikũrũka nayo nĩguo ũthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa mbunge. Kwĩna bara ĩno ĩthiĩte ũguo mwena wa archives, na kwĩna ĩngĩ ĩrĩa rĩu ĩkiumĩte mwena ũyũ. Arũrũngani me mwena ũyũ, ũyũ na ũyũ, no othe marenda makorwo makĩgera njĩra ĩno nĩguo mahote gũkorwo magĩkĩingĩra kũrĩa ũguo mwena wa mbunge. Ũndũ ũrĩa matinda makĩgeria kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ na nginyagia thaa ici ũguo hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ mahotete gũkorwo magĩka tiga o gũtoria maabitha a borithi hinya hanini, magacoka makarũgamio o hanini. Nĩ mbĩtĩka ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩikagio ĩgĩkanagĩrio. Na kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV gũkũ biacara ciothe nĩ hinge, kũrĩ ona hathara ya indo. Korwo no wone maya nĩ matawa marĩa makoragwo makĩonia matawa marĩa makoragwo makĩonia matereba njĩra rĩrĩa maragĩũka gũkũ, kana ũrĩa bara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩhũthĩrwo. Kwĩna mamwe mamo marĩkĩtie gũkorwo magĩatũrwo, kwĩna ibaũ cia gũkorwo igĩonania rũri rwa mĩena ĩtiganĩte gũkũ barabara ya Nairobi, mĩena ĩtiganĩte matũra maya ma Nairobi onayo igakorwo igĩkunũrwo. Nĩ mũrũrũngano wĩna maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere, ta gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũkona andũ aya mena Wambui-nĩ tondũ wa ũmemerekia wa kĩrathi kĩa igũrũ. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya, ũyũ nĩ ũmemerekia wa Inooro TV. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel.